Miss Msima rĩ. Miss Wainaina. Ĩĩ. Miss Wainaina rĩ nĩ ana home science. Na Mr. Gatonye gĩthũngũ na GACC. Eh, eh, Kana ĩtagwo cocio rĩu. Nĩ nĩ ĩtagwo cocio. Mr. Gathũngũ. Hiyo nĩ CRE. CRE. Na history. Mr. Njogu. Mr. Njogu ũcio nĩ mathabu direct. Mr. Mwaura Girigacha. Na njongorobi. Ĩĩ. Mr. Kata. Art and craft. Na games teacher. Yes. Mr. Boro rĩ. Ũcio nĩ gĩthweri. Biũ. Na history. Na rĩmwe nĩ anyitagĩra mwarimũ wa mathabu rĩrĩa atarĩ kuo. Na nowe senior teacher. Yes. Mr. Nyari nĩ ana guidance and counseling. Mr. Gĩkama rĩ. Deputy head teacher. Mr. Gĩkama discipline master and deputy head teacher. Ndũrakĩona principal wa Ngũnjiri. Ũcio nĩ principal. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Madam principal. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ Miss Wangũi rĩ. Miss Wangũi. Miss Wangũi nake nĩ wa English kana Gĩthweri. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Fasihi. Ĩĩ, fasihi simulizi na fasihi andalizi. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ hana mbĩthĩki rĩ hana gũbundithio nũ? Mbĩthĩki. Mbĩthĩki. Mbĩthĩki no ĩbundithio nĩ Mr. Gathukĩ. Ĩĩ. Mr. Gathukĩ. Na Mr. Kata. Yes. Ĩĩ, nake Mrs. Wakuni ũcio na ndũrabatara gwetherera. Ĩĩ. Home science CRE. Bas. Ĩĩ, kwĩcha maneno. Ĩĩ. Ĩĩ, socio. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kĩrathi gĩake gĩgatongoria zoni. Yes. Ũrĩa nake no abundithie ũrĩa thikũ ici GHC ĩtagwo. Oh, Mr. Njogu. Kuma mwarimũ wa cocio. Kuma Moyale nginyagia gĩcigo kĩa Mtwapa nĩ ngegecua. Mr. Gathemba rĩ. Gathemba nĩ ana gũbundithia rĩrĩ chekechea. Na hĩndĩ ĩyo HOD wa chekechea rĩ nĩ kĩhenjo. Nake Miss Muthoni. Ĩĩ. Miss Muthoni nĩ ahana rĩrĩ. Ĩĩ. Metagwo atĩ arimũ arĩa mokaga ĩtagwo TP. Ĩĩ. Teaching practice. Ĩĩ. Ĩĩ. Mena Miss Stacy. Ĩĩ. Ĩĩ. Miss Wajiku. We have teachers who have joined us. They have been practicing at Kenya. They are studying at Kenyatta University. Please accord them total cooperation. They shall be on duty this week. Igwe Jesse. Na gũkorwo ĩno ĩkoragwo ĩ cukuru rĩ. Ĩĩ. I think we would make good teachers. Very good teachers. Ĩĩ. Ĩĩ. Mr. Gatonye. Mr. Gatonye nĩ anakũria Where were we last time? Ibuku rĩa mũrutwo ũrĩa wĩ harĩa deski ya mbere. We kwani uko nyuma aje? No, hapa tulisoma kitambo. Go out, finish the notes outside. You're not joking here. Go to page 4. Do all the other mama gatheti. Go to page 4 in your textbooks. Yes. Yeah. Mr. Gathemba nĩ arekuga. 1 2 make a circle 3 4 like a sufuria. Mr. Gathemba. Yes. Miss Muthoni. Miss Roja. Miss Roja nĩ ahana gũkorwo mwarimũ mũkari mũno. Mũno. Ũrĩa ũnyitaga mabuku ũguo haha kĩrĩa ĩtagwo atĩa, ũmanyitaga na guoko kũmwe. Ambe agũkunye makai. Come here, young man. What's wrong with you? Where are you going? Nye. Rũkunyu. Kunyo. You go back to your respective class. Look at you. And tuck in. Mr. Boru rĩ. Mr. Boru nĩ ana ũbundithia ngirigaca wega na mbĩthĩki. Etiranĩtie na ndirica harĩa agĩthoma ibuku. Well, Very good. Very good. Reke ndĩmwĩre. Mr. Kata nake nĩ ahana rĩrĩ mena Mr. Nyari. Arimũ aya mendagwo nĩ arutwo tondũ ti ahũrani, matirĩ mbara na nĩ ma-entertainaga conversation. Yes. Ũcio nĩ Mr. Kata. Makori, who is your favorite teacher? Mr. Kata. Nake Mr. Mwaura rĩ, nĩ ana ũkwe patron wa scout. Yes. Mr. Gĩtoero nĩ ana gũbundithania woodwork. Na ũbundithia timu ya barĩ. Ya barĩ. Na kanyamũ kaka kangĩ gathiaga kagũthwo akegarũra akagwata kanyau. Karĩkũ? Kagũthwo na racket. Badminton. Yes. Badminton. Mr. Gĩtoero. Na ndahana kũng'ang'ana atĩ gũteng'erania na arimũ angĩ gwĩkĩra thuti. Hapana. Ana. Ah, ah. No Mr. Jogu and Mr. Gĩkama. Ĩkorwo nĩ arimũ. Acio nĩ athuti Monday tu. Monday to Friday. Yes. Suti. Ĩĩ. Teacher Gathuki rĩ. Rĩ nĩwe games ĩtagwo patron. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩwe ũcio. Shuka. With a bias in basketball. Yes. Mena Mrs. Catherine. Miss Catherine, sorry. Miss Wainaina. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Mr. Gathungu. Nĩ ũndũ wa pastoral. Ĩĩ. No, we can make a very good institution. Yes. Hĩndĩ ĩyo principal, Mrs. Gojiri. Yes. Ĩĩ. Very authoritative. Yes. That one does not mean words. Yes. Ĩĩ. Mr. Gatonya nake nĩ ahana arutani arĩa rĩrĩ. Yes. Gwakinya nĩ mathaa ma kĩharo rĩ. Yes. Wanajipea shughuli. Yes. Nake Mr. Paul, producer, nĩ ahana mwarimũ ũrĩa wa kũrĩhwo nĩ aciari. PTA. Wa kuma o kũu loko. Tua wizara. Tiwa TSC. Aca. Nake Mr. Gatoto rĩ, nĩ hana arimũ arĩa arimũ arĩa ũkoraga ministry rĩ, nĩ mahũthagĩra mũno maita marĩa maingĩ ndakorwo cukuru, akorwo mthĩithie na ministry Mombatha, nĩ athire benchmarking Uganda. Yes. Bara kwĩna tutorials irekwo agabundithia arutani arĩa angĩ. Yes, ũcio nĩwe Mr. Gatoto. No Mr. Mbũrũ rĩ, nĩ hana arimũ arĩa maikaraga staff room haha mbere. Tiwe woka kuonwo, but you will have to take an issue with you. Mr. Mbũrũ nĩ hana arutani arĩa cukuru ng'ima ndarĩ mwana atoĩ. Yes. Na mbarĩ ciao. Ciao na nginya weaknesses cia thoguo. Baba yako ni kukunywa tu pombe huku, eh? Ciana kunywaga. Ha? Hata pesa ya mtihani hamujatoa. Jatoa na baba yako ndio DDO. Mwambie apunguze pombe ya kulipia mtihani. Nake Mr. Nyarĩ nĩ hana arimũ arĩa mamwengejaga nginya rwĩmbo-inĩ kũ break the ice. Ĩĩ. No Mr. Gathuki rĩ, nĩ hana arimũ arĩa mokaga akaigua mboeka gũbundithia, akauga, "Can you go to the field and run four times?" Na lesson nuthu akaba kamwe story. Na Mr. Paul rĩ, Mr. Paul producer, nĩ hana arimũ arĩa maikaraga thukuru. Ona aya angĩ othe mangĩinũka, egũkorwo kũu andirũ na inyuĩ. Mr. Gatonya nĩ ahana gũtambĩrĩra lesson cia arimũ arĩa me absent. Aigua ngengere akauga, "I know your English teacher is not around." So we shall complete the syllabus. We shall go to course track and navigation. Ah, rĩu Yeah, you shut up. Go to your cosines where we were written cosines. We will be doing the cosines and the tan and the tan theta. Nake principal Mrs. Gojiri rĩ, nĩ ahana gũkũhe dress down ũhĩtĩtie, agwĩkĩrĩra emotional burden ya rĩrĩ. Do you know how much your parents are suffering? You know, I know your mother has a soko in the, and you are playing with education. Do you know your father even digs pit latrines to keep you in school? Na sister ako akona Rumoro Girls. Since your sister is in Narumoro Girls and I understand she's always top of her class, what is wrong with you? You need to change. Nakusamehea leo, but next time I'll deal with you. I will report you to Mr. Gekama. I hand you to Mr. Gekama and you know. Do you want me to hand you to Mr. Gekama? No, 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 no. I can do that. I have their numbers here. I can call Mr. Gekama or Mr. Gathuke to deal with you. No, if this was a school, we would make a good. No, these are very good teaching staff. Yes. Na TP, teaching practice yaitu. Mo PTA mauru. Athemba na korwo mena mahinya nĩ ng'we ng'we ng'we. Ngwe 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 ngwe. Thaa 18.